Ceceni ya Inoro TV. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Arutani a kothi cia moko bũrũri-inĩ nĩ megũthomithio nĩ thirikari nĩguo kwagĩrithia wĩra wao. Obitha a trafiki kũria matereba kũgĩa na ũmenyereri barabara-inĩ na matige kuna mawatho. Ngĩrĩmuomũre tiguo ndĩrakiuga ndĩratũmia tũ nĩ atongoria aitũ ma onokorwo tũigana ũna magĩsupport talent yakwa. Itũra-inĩ rĩa Mathare-inĩ Kĩgumo kwĩna thiritũ ya mwanya ya mũndũrũme na njũkĩ. Na mbunge kũrio ĩcokie watho wa kũrĩha hathara ya tharĩkĩra cia nyoka. Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra ndaya ma Inoro mĩaraho ya ũmũthĩ. Ũmũthĩ arĩ tarĩki 3 mweri wa 11 na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Makĩria ma bamĩrĩ 100 itigĩtwo itarĩ na ũikaro thutha wao kũobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ mwena wa Tigania kaunti-inĩ ya Meru. Kũratuĩka mbura nene ĩraringanire hwaĩ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũcũngĩrĩria mũiyũro wa maĩ ũrĩa rĩu ũtigĩte aikari matarĩ ona kĩ. Aikari maratarĩria kĩgirĩko kĩrĩa marĩ nakĩo kumanagia na mbura nene kwĩhĩrĩria mwena ũcio. Aingĩ a rĩu makiumagara gwetha ũteithio na ũikaro kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Mũnini wa komishona wa Tigania ya Ithũĩro Faith Mũrage nĩahinyĩrĩirie aikari aya gũikara marĩ maitho na gwĩthemana na mogwati marĩa mangĩrehwo nĩ mbura nene. Mũrage arĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ gũteithĩrĩria bamĩrĩ icio iria ihutĩtio nĩ thĩna ũyũ, gũkũ aikari rĩu makĩhoya ũteithio wa irio na indo ingĩ cia mahũthĩro. Mvua ilianza kunyesha kitu saa 6 usiku ikaendelea mpaka asubuhi. Kuamuka kitu kama saa 8 hivi nikaona nyumba karibu sote siko karibu kuloa maji. Nikasikia kwanza nyumba moja maji yameingia ndani, nikatoka nje, nikaita watoto tukatoka nje tukakaa kando. Baada ya hapo tukatoka tukaenda kwa barabara. Kuko kwa barabara pia maji huko ndiko imejaa sana zaidi. Alafu baadaye ndio nyumba moja ile tulikuwa tumeweka vitu vyote, chakula na nguo, ikaenda ikasombwa na maji, ikaanguka, ikabomoka. Kijana yule alikuwa amebaki ndani, akatoka tu, alinusurika tu kwa upeo wa nini wa nywele tu hivyo. Sasa saa hii sisi hatuna nguo, hatuna chakula, mahali hata ya kulala, mattress sote, blanket sote zimeloa maji, zingine hata zimebeba viatu ya kijana ya shule na hata uniform siliana la maji. Maji naingia kwa maboma. Sasa ile maji imeingia kwa maboma, unahamia kwa jirani yule yako karibu. Maji nawafuata mpaka huko. Sasa kama sasa hizi nimehama mboma kama 4. Sasa hata nimechoka, hata nimeacha manguo kila mahali. Mfugo yangu ingine imepotea, hata sijaona, ni ng'ombe tu nimeona moja. Tukawa hatuna chakula, chakula yote ilienda na maji. Watoto karibu wasombo na maji. Hata tulijitahidi tu kutoka ili kutoka kwa maji. Tukawa na shinda sana. Kile ningewasihi, especially watoto, muache kuchezea kwa maji. Hiyo maji mnaona kidogo hivi, kuna vile utakanyanga inakusoba. Wazazi, take care of your children. Chungeni watoto. Najua watoto na maji wako hivi kucheza cheza. So tujiepushe na hiyo mikasa because ajali ni ajali na inafanyika, si ndio? Hiyo maji vile nasikia ilikuwa asubuhi mapema, ukipata mto kama sasa hii barabara iko na hapa, kweli imekuwa barabara, sio? Umeamuka umekuta ni mto. Don't insist. Mutumia mũritũ ũrĩa ũrabataraga ũteithio wa naihenya nĩ arahonokirio nĩ ndege ya kĩbĩrĩrĩki thutha wa ngari ĩrĩa ĩramũteng'eragia thibitarĩ gũkwama ndoro-inĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũringa matũũra-inĩ ma Isiolo. Mũtumia ũcio arakuĩtwo nĩ ngari ya kanyaga agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ nene ya Isiolo, no ngari ĩyo ya arwaru ĩrakwama ndoro-inĩ. Mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ nĩ ĩcũngĩrĩirie ũritũ wa ũkui na ũkinyanĩria mĩena ĩmwe. Ũteithio kũrĩ mũtumia ũcio ũrakinyanĩirio rungu rwa ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Isiolo, ũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Lewa na rũhonge rwa The Northern Rangelands Trust. The patient had, I think, complication of pregnancy. She could not deliver normally because she was fully dilated from around 1 in the morning, and the medical team who were there seek help from the department, and the lady and the patient was taken from Garbatula. The patient has arrived. Our medical personnel have looked at her, and we are happy to report that the patient has arrived while stable, and we want to say thank you. Haikuwa rahisi kwa sababu hata mara ya kwanza kupaa juu ilikuwa ni shida kwa sababu haungeweza kuona, lakini tukaomba Mungu kwa sababu chenye tulikuwa tunataka kwenda kufanya ilikuwa kwenda kuokoa maisha ya huyo mama na mtoto, na tunashukuru tumeweza kufanya hivyo, na nashukuru sana Lewa kwa hiyo ndege. Bunge ya bũrũri nĩ yũrĩtio gũcokia watho ũrĩa wetĩkĩrĩtie bamĩrĩ cia arĩa makua thutha wa kũrũmwo nĩ nyoka kũrĩhwo hamwe na arĩa matigĩtwo na nguraro. Watho ũyũ weheririo mwaka-inĩ wa 2019 thutha wa rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS gũteta nĩ wongerereku wa arĩa metagia marĩhi maya. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ MCA wa Tharaka Mũthengi Ndagara hĩndĩ ya mathiko ma kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 11 karĩa karakuire thutha wa kũrũmwo nĩ nyoka mũthemba wa Black Mamba kiumia kĩu kĩrathirire mũciĩ-inĩ kwao. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ riboti ĩno makĩria. Nĩ itũũra-inĩ rĩa Kanthũngũ wodi-inĩ ya Tharaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwingi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kitui. Aikari magĩtiria ũtenderũ ũrĩa ũrehetwo nĩ mbura nene thabarĩ-inĩ ya kũhurũkia kairĩtu ka mĩaka 11 karĩa karakuire kiumia kĩhĩtũku thutha wa kũrũmwo nĩ nyoka mũthemba wa Black Mamba ĩrĩa ĩraingĩrĩte nyũmba yao kiumia kĩhĩtũku. Nancy Mukami Mutiria ũrĩa wakuire thikũ 5 tu thutha wa gũkũngũĩra mĩaka 11 akuire akĩhanyũkio thibitarĩ-inĩ ya Ishiara kaunti-inĩ ya Embu ĩrĩa ĩrĩ kilomita makĩria ya 50 kuma mũciĩ kwao, kuona thibitarĩ iria irĩ gũkuhĩ na mũciĩ itirĩ na njanjo ya kũhũrana na thumu wa nyoka. Huyu nyoka alikuja usiku akaingia kwa nyumba ya kuku akaua kuku 4. Mama yake aliposikia akatoka kupambana na yeye, lakini kwa bahati mbaya akaingia ile nyumba ilikuwa na watoto. Mama akaingia kutoa watoto, lakini kwa bahati mbaya ule nyoka akauma mtoto mmoja. Tulijaribu kumpeleka hospitali, lakini kwa kuwa dispensary ambao siko kwetu hasina dawa ile ya nyoka, ilibidi abebe achukue masaa mengi kufika hospitali, lakini kwa bahati mbaya akaaga akiwa njiani. Huku kwetu barabara ni mbaya, haiwezi pata nafasi ya kuita gari kuja mpaka kwa nyumba kuchukua mgonjwa, mpaka tung'ang'ane tubebe tupeleke kwa barabara. Mathiko-inĩ marĩa marayũrĩtwo nĩ kĩeha, aikari a gũkũ hamwe na MCA wao marenda mbunge ya kĩbũrũri kũgathĩka watho wa gũtigĩrĩra arĩa makua kana gũtigwo na nguraro njũru kumana na tharĩkĩra cia nyoka nĩ marĩhwo. Hii ni mfano wa familia nyingi hapa nchini Kenya ambapo watu wengi wamepoteza ama watoto wengi na watu wamepoteza maisha kwa sababu ya nyoka aina ya Black Mamba na nyoka wengine. Ninatoa wito kwa bunge letu la Kenya, wabunge tafadhali rudisheni sheria ile ya kuhakikisha kwamba watu ambao wameuliwa na nyoka wamekwisha kufindiwa. Bunge ya Senate niyo yeheririe gĩcunjĩ kĩa watho wa kũrira nyamũ cia gĩthaka wa mwaka wa 2013 kĩrĩa kĩagathĩkĩte marĩhi kũrĩ arĩa othe makua kana gũtigwo na nguraro thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyoka. Rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka nĩruo rwatetirie wongerereku wa arĩa metagia marĩhi ma hathara thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyoka. Kwa hivyo nataka kutoa wito kwa mbunge wa Maara Kareke Mbiuki, manake ndiye chairman wa kamati ya tourism na kamati ya masuala ya mazingira, aweze kwenda bungeni na arekebishe hiyo sheria walitoa, ndiposa wananchi wetu wa Kenya ambao wanafariki kila siku kutokana na kuumwa na nyoka waweze kuwa compensated. MCA wa Tharaka nĩakomithĩtie rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka akiuga rũkoretwo rũkĩhĩtana na arĩa mareyũrĩria kumana na tharĩkĩra cia nyamũ ĩndĩ rũtikoretwo rũgĩthaĩrĩra arĩa moragwo kana kũgurario nĩ nyamũ ici. Kuna watoto wengi wetu wameshikwa na wako njela miaka mingi baada ya askari wa KWS kuwashika wakiwa wameua nyoka kwa National Park. Kuna watoto wengine hata walishikwa, kuna vijana wengine walishikwa wakapatikana na ngozi ya nyoka na saa hii wako ndani. Ni kwa nini unaweza shika mtu akiua nyoka, lakini nyoka akiua mtu amwezi mulipa? Hiyo ni haki kweli? Ihinda-inĩ rĩrĩ rũhonge rwa KWS rũrĩhaga hathara kumana na tharĩkĩra cia ing'ang'i, njogu, ngarĩ, mũrũthi, kĩrũmi, mbogo hamwe na nguo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Arutani othe a cukuru cia kothi cia moko bũrũri-inĩ nĩ mekuongererwo gĩthomo nĩguo kũmateithia gũkinyanĩria wĩra wao wa ũrutani na njĩra nginyanĩru. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kothi cia moko rĩrĩa thirikari ĩromĩrĩria ayuthi kwĩyandĩkithia kwa ũingĩ gũthomera kothi cia moko. Njambi wa Njaũ, mwandĩki wa mohoro, arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa atongoria a cukuru ciothe cia kothi cia moko thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyĩrĩ, mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa kothi cia moko Dr. Esther Thara augĩte atĩ nĩ mamũkĩrĩte mateta ma arutwo na arutani thukuru-inĩ ngũrani cia TVET na akauga atĩ nĩ mekwarĩra mĩtaratara yothe ya gũtigĩrĩra atĩ kothi ici nĩ ciakinyanĩra. Thara augĩte atĩ magũkorwo na arutani a kuma kambuni na iganda ngũrani iria ciandĩkaga andũ mawĩra nĩgetha mathomithanie ũrĩa macini cia kambuni ciao iterebagwo na ihũthĩkaga gũkinyanĩria mawĩra ma kambuni icio. In the TVET institution, we have very many machines that we have realized not all our trainers know how to use. So we are getting trainers from industry to come and debact this training on our trainers on the use of the industry and how they are going to use these machines, on the use of the machines and how they are going to use them to be able to train our trainees. Gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga augĩte atĩ thukuru cia kothi cia moko iria irĩ matũũra-inĩ nĩ ikũhũrwo njeki nĩ thirikari nĩguo onacio ihote gũthomithania mathomo makinyanĩru. Na no wega kũgweta atĩ nĩ gũkoretwo na thĩna kana na itingia mwena-inĩ wĩgiĩ ũrutani nĩ tondũ tũtikoretwo twĩna arutani marahota gũkinyanĩria. Mwarimũ mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa kothi cia moko wa Nyĩrĩ David Mwangi orĩtie aciari na arutwo mahĩmbĩrie kothi cia moko na metĩkĩre kwĩyandĩkithia gũthoma kothi ici kuma mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Rĩrĩa maratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ciana iria ciothe irĩ mĩciĩ, twĩna vacancy, twĩna capacity ya Januari, ciana iria ciothe cirehwo thukuru na kothi nĩ nyingĩ. Nyeri National twĩna kothi 133. Ũguo gũtirĩ mwana ũngĩaga kothi ĩrĩa angĩka gũkũ thĩinĩ wa Nyeri National Polytechnic. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Na nĩ wega mũno Njambi wa Njaũ. Borithi a traffic nĩ manjĩtie campaign ya gũthomithia mũingĩ bata wa gwĩthema mĩtino rĩrĩ tũraingĩra kĩmera-inĩ kĩa mambura. Akĩaria na rũhonge rwa ngari cia ũkuui wa mũingĩ arĩ kaunti-inĩ ya Embu, mũnini wa komanda wa traffic Juvinalis Barasa nĩaugĩte mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩcũngagĩrĩrio nĩ kwaga ũmenyereri barabara-inĩ. Macewadia wa Mũrĩithi, mwandĩki wa mohoro, nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Maobithaa ma traffic makoretwo makĩthiĩ kaunti-inĩ itiganĩte kũheana mathomo kũrĩ mũingĩ na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkuui makĩthomithia bata wa kwĩthema mĩtino barabara-inĩ rĩrĩ tũraingĩra kĩmera-inĩ kĩa mambura. From the past we have seen that the number of accidents around this time normally increases. So that is why we have come to do road safety awareness to the general public. That includes the drivers, the motorcycle riders, the border borders, and the general public who use the roads. Munini wa komanda wa traffic Gerfinalis Barasa ugite mitino mĩingĩ ya barabara icũngagĩrĩrio nĩ wagi wa ũmenyereri barabara-inĩ kũrĩ arĩa maciĩbũthagĩra. I'm assuring the public that we are doing our best, and that is the purpose for which we have come out, because when the public has got the knowledge of using the road, we actually hope to have the accidents reduced. Hĩndĩ ya mathomo maya Barasa augĩte namba ya mĩtino ĩtiganĩte barabara-inĩ nĩ ĩikũrũkĩte ũkĩringithania na mwaka ũcio ũrathirire, gũkũ akĩririkania atwarithia a nduthi gũtigĩrĩra marĩ na marũa ma gũtwarithia nduthi na mathingatie mawatho ma barabara. If I compared the figures of accidents, crash accidents on the road of last year and this year, there is a general reduction in all types of accidents. Maobitha aya merĩte mũingĩ wabici ciao nĩ mbingũre hĩndĩ ciothe nĩguo kwamũkĩra mateta ma ahũthĩri ma barabara rĩrĩa mona ũndũ ũtarathiĩ wega. My office is open, ladies and gentlemen. Msiogope, if you have anything pressing yako mwenyewe, usiogope kuleta kwa ofisi. We shall handle it hata by call, by phone. Itakuwa vizuri. Ibinda-inĩ rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio kũthingatia mawatho ma barabara na kũbũra riboti kũrĩ bonge cia wathani mangĩona mũndũ ũrauna mawatho maya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Na mimi nafikiri nĩ wega mũno Masi Wadia wa Mũrĩithi. Mũndũrũme ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Mathare-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ agegetie mũingĩ nĩ ũgĩ ũrĩa akoragwo naguo wa gũthamia na kũrera njũkĩ itekũmũratha kana itekũmũtharĩkĩra. Stanley Gaitho augĩte ambirie wĩra ũyũ arĩ kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 19 na rĩu arenda aheo mĩatũ amu njũkĩ iria athamia acirĩithagĩria makũnia-inĩ. Marĩtwa mohoro kuma mwena ũcio wa Murang'a Victor Kinuthia nĩ amũcereirie na agaharĩria riboti ĩno. Ngĩremwo amũre tiguo ndĩrakiuga ngĩheo tũmĩatũ nĩ atongoria itũma onokorwo tũigana ũna magĩsupport talent yakwa ĩni reke mararagio ma. Video-inĩ ĩno ĩrĩa ĩronania mũndũrũme ũyũ ombĩrĩirwo nĩ njũkĩ na itimũrathe nĩyo ĩmakĩtie Akenya aingĩ na ithuĩ tũkarika gwethana nake na kũmũcerera. Maũndũ ma ũrĩ warathwo nĩ njũkĩ citindathaga katarĩ kwamũrwo nĩ ciakũratha ona rĩmwe. Itũũra-inĩ rĩa Mathare-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo nĩkuo mũciĩ kwa mũndũrũme ũyũ na aratũceria mũgũnda-inĩ ũyũ wao. Gũkũ akoragwo na mwatũ ũyũ ũthondeketwo na makũnia na kuona arutaga wĩra wa kũhonokia njũkĩ iria ciagia andũ acikuaga agacirehe gũkũ na itimũrathe. Haya, ngoretwo ngĩcithũa kuma ndĩ na mĩaka 9 na ndambirie gũcithũa marima-inĩ ndakora handũ ndiacitigaga ngona itiranjũria. Ngĩthiĩ ũguo ngĩona kĩheo no kĩraneneha ngĩambia ũguo gwĩtĩrwo mĩatũ nĩ andũ ngĩcoka ngĩambia gwĩtĩrwo iria irekeire nyũmba kwa andũ. Acokaga agathũya ũkĩ na kwenderia andũ ũndũ ũrĩa ũrigithagia andũ ũrĩa njũkĩ ici acikuaga na makonia na itimũrathe. Na rĩrĩa athũyaga ũkĩ niĩ rĩrĩa aingĩrire kũrĩa athũyagĩra niĩ nĩ ciambũrũrũkire njũkĩ nĩ ciambũrũrũkire tondũ kwarĩ mũthenya cikĩambũrũrũka niĩ ikĩndĩa niĩ ndamũtigire o hau. Rĩu thiaga ngoya njũkĩ ta icio ngekĩra mwatũ tondũ ciregeire kwa mũndũ nyũmba na rĩngĩ nĩ imũthamĩtie kuo nĩ ũrĩa imũtharĩkĩire. Rĩu na he ĩngĩ ĩkoragwo mũtĩ igũrũ ĩyo nĩ njoyaga ngamĩcurũria onayo ngekĩra mwatũ ĩregeire irima mũgũnda onayo no njoyaga. Kũringana na ithe ambĩrĩirie ũcamba ũyũ arĩ kahĩĩ ka mĩaka 9 na nginyagia rĩu arĩ naguo. Ona Kĩambu nĩ etagwo ta hĩndĩ ĩngĩ athiĩte kũrutĩra minister ũngĩ wa na gũkũ Kandara na kũu okĩ na gũkũ na gũkũ ũihũrĩte ibuba igimaka tondũ ũciugire ndikwenda kĩ kana kĩ kinya njũkĩ ciothe mũkue mũthiĩ nacio njũkĩ ciokire makonia mau cinjĩkĩre. MCA wa wadi ya Kĩgumo Caroline Wairimu hamwe na CC wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a nĩ marĩkĩtie kũmũcerera. Maugĩte gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa mwanya na kĩagĩrĩirwo kũnyitĩrĩrwo makĩranĩra gũtũma abithaa wa ngirigaca gũkũ mũndũrũme ũyũ athomithio na igĩrwo mĩatũ. No nginya support mũyuthi ũyũ tondũ nĩ njũĩ no atuĩke kĩonereria kĩega kũrĩ andũ arĩa me itũũra rĩrĩ rĩakwa ona atuĩke wa gũthomithia andũ mambĩrĩrie wĩra ta ũyũ wa njũkĩ tondũ cikĩrĩ kuo na mahũa makĩrĩ kuo gũkũ. Gaitho augĩte wendo wake na njũkĩ nĩ wa mwanya na nĩkĩo acihonokagia kuma kũrĩ andũ arĩa monaga tarĩ ũgwati kũrĩ o na gũcitungata. Andũ ũguo makiuga nĩ ũganga ndingĩakĩmenyire ndĩ na mĩaka 9 ũhoro wa ũganga. Njũkĩ icio cirarĩ handũ mũtĩ igũrũ ndĩrathiĩ ndĩracicurũria ndaga wa gwĩkĩra mwatũ ndĩracita thĩ ciranjĩra aca tũtiragũtiga Cirandambĩrĩra mwĩrĩ wothe, nakĩo mũronaga cinjũmbĩrĩire ũguo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathare-inĩ Kĩgumo kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ndiũĩ woni waku mwĩroreri witũ ũngiuga ũhana atĩa harĩ njamba ĩyo ĩgwĩtwo Stanley, na nĩngwenda twambe tũikĩrie tũgĩcokereria twĩna maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie. Ĩno ũrerorera nĩ Inooro Mĩaraho. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Atongoria a kĩũteti nĩ marutĩirwo mũkana wa kũingĩrĩra mĩũngũrũrio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kũhũrana na ũici wa mahiũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley ya rũgongo. Akĩaria thutha wa gũcemania na honge itiganĩte cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Laikipia, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩ orĩtie ateti na atongoria angĩ metheme kũingĩria ũteti mbara-inĩ ĩno nĩguo kũhe kanya honge cia ũgitĩri kahinda ga gwethana na itoi icio. Oho no oigĩte atĩ arĩa mekũnyitwo nĩ ihĩtia rĩa gũteithĩrĩria kana gũcũgĩrĩria ũici wa mahiũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho hatakũmakania no kana ũ. Tunawaomba viongozi wetu ambao wamechaguliwa kwa kura washughulike na maneno ambayo wamepewa katika katiba na sheria kusaidia wananchi kupata miradi ya maendeleo. Mambo ya usalama ni mambo ya usalama na haiambatani na mambo ya siasa. Na tumeanza kutafutana na wahalifu wote na wachochezi wakiwemo viongozi ambao wametumia swala hili la majangili kuchochea wananchi, kuiba mali ya wengine na kuua wengine. Kazi hiyo haitakoma na hakuna mtu atatisha maafisa wetu wa usalama ama maafisa wetu wa kuhakikisha kwamba sheria ime. Aikari amwe a Juja nĩ mahĩmbĩirie tabarĩra ya waki wa nyũmba ngirigiri cia thirikari tabarĩra-inĩ ĩmwe ya itugĩ cia thirikari ya Kenya Kwanza thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja. Nyũmba ici gwakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 10 itũũra-inĩ rĩa Nyacaba kũrĩa gũkoretwo na ũgwati wa kana ũgwati-inĩ wa mĩgũnda kũiywo nĩ tũrĩa nĩme. Aikari marahĩtũkirie itua rĩu makĩaria mũcemanio-inĩ ũrĩa ũraharĩrio nĩ wabici ya mũmbunge George Koimbũri. Koimbũri oigĩte tabarĩra ĩyo ĩgũkorwo ĩna ũguni mũnene kũrĩ aikari amu nĩ ĩgũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma ayuthi arĩa matarĩ na mawĩra gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge. Igĩũka gwakwo rĩ, tũrenda tũkũrĩrio kĩharo gĩkĩ nĩgetha haro yehere. Tũragio no ngorwo nĩ kanyũmba kamwe tu tũngĩaka, nĩ twageretie gwaka natharĩ harĩa, ĩgĩkinya handũ MCA agĩtũrũgamĩria tũtige gũthiĩ na mbere, agĩtwĩra nĩ ekũrĩkia no ndatwakĩire. Nĩgetha ahote gũtũteithia ũhoro wĩgiĩ kuona mũgũnda ũyũ na gwakĩrwo affordable housing na gũthondekerwo cukuru. Cukuru nĩcio tũrabatara, nĩ tũrabatara secondary. Koguo nĩ tũngĩhoya mũno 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 thirikari ĩno ya William Samoei Ruto ĩtũgererie mũno nĩgetha tũhote gũtwara ciana citũ, kũrehe ciana citũ haha. Rĩu project ĩno rĩ, nĩ ndona nĩ ĩgũtũteithia mũno tondũ nĩ kũrehe mawĩra he wana youth, mawĩra mekũmanyitĩrĩra youth ya gũkũ nĩ ĩgũkorwo ĩnyandĩke wĩra na njĩra ĩmwe nene mũno, nĩguo tũngĩhoya thirikari ndĩgathiĩ kũruta andũ na nja. Hizi nyumba ambazo zitajengwa hapa zitaishi watu zaidi ya 2000. Kwa hivyo ni project ambayo ni kubwa sana. Jambo lingine la pili ni kwamba hili shamba hatutaweka tu affordable housing, tutajenga pia shule. Kambuni ĩrĩa ĩheanaga ũtungata wa maĩ taũni-inĩ ya Murang'a na matũra marĩa marĩ mĩrigicĩrie ya Mwasco nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na gũthomithia arutwo arĩa mahĩtũka gũthiĩ secondary no magakorwo maimĩte famĩlĩ itarĩ na ũhoti wa kũmarĩhĩra bithi. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma Murang'a Victor Kĩnuthia aratarĩria, aciari nĩ morĩtio gwĩtĩkĩraga kana gwĩtĩkĩraga maumĩrĩra ma ciana ciao ma igeranio cia bũrũri no ti kũmanegenia. Kambuni ya maĩ ya Mwasco ĩrĩa ĩtambagia maĩ taũni-inĩ ya Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra kĩroto gĩa ciana iria ciahĩtũka kĩgeranio no ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete nĩ gĩakinyanĩra. Gũkinyagia rĩu marathomithia ciana 20 cia matũra matiganĩte, 5 nĩ irĩkĩtie kũingĩra yunivasĩtĩ na maratanya kuoya ingĩ 50 mwaka ũkĩte. Programu itũ ya masomo bora twambĩrĩirie na ciana 3 mwaka wa 2019, na ciana icio ciothe nĩ cikoretwo cikĩhota gũthiĩ university. Last year nĩ tũroete ciana 20 iria cirĩ macukuru matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na mwaka ũyũ naguo nĩ tũratanya, mwaka ũkĩte nĩ tũratanya nĩ tũkũhota kuoya ciana 50 nĩgetha cihote gũthiĩ na mbere na mathomo. Maheanĩte ndeto ĩno marĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Maragi Kĩharũ, kũrĩa mahete arutwo a cukuru ũyũ motaro na kũmoria matikeingĩranie na ciĩko njũru. Na maki encourage ciana citũ gũthoma, na nĩ makoretwo makĩrutanĩria mũno moco ciana iria ikoragwo ciumĩte kuma bamĩrĩ iria itarehota, mĩciĩ ĩrĩa ĩtarehota, makamehe mwĩhoko, na guguo ciana icio nĩ tuonete nĩcio irongagĩrĩra marks iria nyingĩ mũno. Twĩna mwĩhoko atĩ ũguo meka kĩgeranio nĩ magatũhe moimĩrĩra mega marĩa makuma in the next 2 weeks. Nĩ tũra expect gũkorwo tũkĩmenya maumĩrĩra ma cukuru witũ. After ndeka kĩgeranio gĩakwa last year, ngĩkorwo sponsored by Mwasco, ngĩtwo thukuru ĩtagwo Njiri School, na ũmũthĩ tũkĩte ya Maragi ku encourage ciana ici iria ciĩkĩte kĩgeranio gĩa KCPE. Wamekuwa wakiweza kusimamilia masomo ya wanagenzi wengi katika shule hii na hata katika eneo hili la Maragi. Wamekuwa wakitusaidia wale ambao wanazoa alama nzuri. Kambuni ĩno no ĩnyitĩte itemi rĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda makĩria ma mĩtĩ 500 cukuru-inĩ ũyũ. Ningĩ nĩ twakorwo tũkĩhanda mĩtĩ ĩrĩa tũkoragwo na programu ĩyo, na ĩrĩ ta njĩra ya kũria Kenya ng'ima twambĩrĩrie kũhanda mĩtĩ tondũ mbura nĩ ĩrambĩrĩirie. Earlier in March 30th nĩ mokĩte gũkũ gwitũ na magĩtũrehera mĩtĩ tũkĩhanda, magĩtũrehera itangi. Ngĩribotera Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa Maragi Kĩharũ, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩwega mũno Victor Kĩnuthia. Rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ũtoi gũkũ bũrũri-inĩ nĩrũrĩtie aciari gũikara ritho rĩrĩ ciana ciao irĩ rũtha rũnene, makiuga atĩ ikundi cia itoi ciaya kũhũthĩra mweke ũyũ na kũingĩria ciana ciao ikundi-inĩ cia itoi. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Rosalind Nyawĩra augĩte ciana irĩ na andũ ethĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũingĩrio ikundi-inĩ ici kũhĩtũkĩra nenda. Akĩrĩa arĩ taũni-inĩ ya Nanyuki kaũntĩ-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya gĩikaro na anyiti itemi arĩa mararĩra mĩbango ya kũng'ethanĩra na ũtoi gũkũ bũrũri-inĩ. Nyawĩra nĩakanĩtie Akenya gũthiũrũrũkagia video cia itoi nenda-inĩ, akiuga atĩ nĩ njĩra ya gũcihe hinya wa gũkenerera ũtoi. Haha nĩho tũrathaitha aciari tondũ rĩmwe nĩ makoragwo magĩthiĩte mawĩra-inĩ mao, kana rĩmwe magakorwo nĩ matiga andũ angĩ mũciĩ like caregivers, tũkorwo tũkĩrora ũrĩa ciana ireka. Wa mbere na TV, 2 the mobile phones na other gadgets cia electronics ũrĩa makorwo magĩka. What are these messages marakorwo magĩthoma? Na tũrahoya aciari aitũ magakoragwo me so keen na ũrĩa makorwo ciana icio ireka. Ningĩ tũgacoka tũkaria ũhoro wa aciari mũno, and also tũrara na the national government ũhoro wa engaging in illicit brews na drugs. Rĩa ciana ciĩ mĩciĩ cia secondary kana iria ingĩ nginya hau university, gaka nĩ kanya kao rĩu ningĩ gũkorwo angĩkorwo matirarorwo wega magakorwo makĩ engage na ũhoro wa drugs mũno. Arĩmi makĩria ma 10,000 gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Subukia kaũntĩ-inĩ ya Naikuru nĩ magunĩkĩte na mĩũngũrwa ya mĩtĩ ya makorobia kuma kũrĩ mũmbunge wao kana mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Samuel Kĩnuthia Gacobe. Arĩmi aya mamũkĩrĩte makorobia maya matũũra-inĩ mao thĩinĩ wa mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mũmbunge ũyũ kwanjĩrĩria mũthenya wa ira gĩatĩ thoko ya makorobia thĩinĩ na nja wa bũrũri nĩ nene, ĩndĩ makambuni na iganda cia gũthondeka maguta kuma matunda-inĩ maya itikoretwo ikĩona makorobia ma kũigana. Mĩkorobia ĩno ĩna ũteithio mũnene mũno tondũ wa mbere nĩ ndawa, ongorwo nĩ mbegũ ciamo nĩ itheagwo igateithia mĩĩrĩ, ongorwo nĩ mahuti nĩo megũteithia mĩĩrĩ, matunda nĩ marateithia mĩĩrĩ me maguta maingĩ. Nĩ twahetwo hĩndĩ ĩngĩ na no tũgũthiĩ na mbere na kuongerera nĩ tondũ nĩ tũrona nĩ megũtũteithĩrĩria mũno. Maovakando nĩ irio njega mũno cia gũteithia cia gũkũria nginya ciana. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai witũ athiĩ na mbere na gũturĩria mbura. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na kuongerera. Na ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ thĩinĩ tondũ mawĩra kĩrĩa mawĩra ti moneku nĩ kĩrĩa nĩ manyihu, at least tũngĩka atĩ tũcoke mũgũnda, ĩyo no njĩra ĩngĩ ya kĩrĩa ya wĩra, wĩra to hĩndĩ ĩrĩa atĩ ũngĩruta atĩ obici, ĩyo nĩ njĩra njega mũno. Na makorobia maya nĩ magũtũteithia ona gũkĩra mbembe, tondũ wathiĩ thoko wendia makorobia maku ngonia ĩmwe nĩ ũkuona mbeca. Koguo nĩ tũngĩhoya Ngai mangĩoneka mangĩatũhe, tondũ mena mbeca makorobia gũkĩra mbembe. Na ũmũthĩ nĩ tũkũhota gũtuga arĩmi 10,000 mathiĩ mahande, na kĩrĩa ndĩrageria gwetha nĩ kuongerera ũingĩ wamo, kĩndũ gĩtagwo quantity, nĩguo rĩrĩa tũkũhota gũthiĩ gwetha thoko cia nja tũgakorwo na avocado cia kũigana, tondũ nĩ twethaga thoko cia nja twaheo order tũgakora tũtirahota kũigania. Koguo ndĩrenda kũ-encourage andũ a Thubukia matue ũrĩmi wa avocado ĩrĩ cash crop yao. Mĩũngũrwa 10,000 ya mĩtĩ ya matunda nĩ ĩhandĩtwo matũũra-inĩ ma gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, na mĩtĩ 600 nĩ ĩhandĩtwo kanitha-inĩ wa ACK wa Ngong'u. Mĩũngũrwa ĩno ĩheanĩtwo nĩ andũ a wendi mwega ũnyitanĩri-inĩ na thirikari kũgerera ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ. Mũingĩ no ũrĩtio kũhĩmbĩria ũhandi na ũkũria wa mĩtĩ hĩndĩ ĩno kũraira nĩguo gũteithia thirikari gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2022. This is not the first time for us to do it. We did it in 2021, and then we are doing it again. This time we are planting 200,000 trees in 6 counties. So it's a great opportunity for us just to be part of it, because we love our fellow brothers and sisters, and we are doing it truly out of love. Kajiado North, we have gotten 10,000 of these seedlings that we are going to distribute to the CBOs. The reason why we want to do the CBOs is because CBOs already organize part of the community. So we want to make sure that we plant these trees in a big area, not the one in the homes, but our wish is we plant in big areas where probably we are going to see them grow. Kũndũ gũkũ Kajiado North nĩ tũhandĩte mĩtĩ ũngĩrora kũndũ kũingĩ nĩ kũrĩ, no ona ningĩ ũngiuma nja ya itũũra rĩrĩ ritũ gũtikoragwo na mĩtĩ ya kũigana. Ũguo no njũrie andũ arĩa makoragwo marĩ mena mĩgũnda kana ona kana kaburoti, tondũ gũkũ gwatuĩkire kwa buroti, nĩ wega mũno korwo no kũhotekeke andũ mahande mĩtĩ. Lakini kwa wakati huu tumeanza kupata mvua kiasi, na ningependa niwahimize wakaaji wa sehemu hii waishikilie na waendelee kupanda miti kwa wingi. Tuko na miti, tuko na nurseries sehemu hii ambayo siko na miche za kutosha katika idara ya Kenya Forest Service. Motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mahũrĩtwo njeki thutha wa ngwatanĩro ya ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe kũheana ũteithio wa ndawa wa mũigana wa ciringi milioni 5,300. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Alex Hiloua amũkĩrĩte ndawa icio arĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kajiado, akiuga atĩ nĩ ũteithio nĩ ũkĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo ũteithie kũrigita mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩoneka hĩndĩ ĩno ya mbura nene. This is a very big boost for the county government of Kajiado, because during this rain season, we anticipate that a number of things will emerge, including some outbreaks. So together with this consignment and county government effort in matters drugs and non-pharmaceuticals, it will go a long way in responding to issues. Ũkuui wa nduthi ũrathiĩ na mbere na gũcenjia o kahora kũringana na mahinda, na kĩbarũa kĩnene kĩrĩa gĩtũire kĩgũmĩire rũhonge rũrũ nĩ kwaga njĩra nyandandũku cia gũcokanĩrĩria atwarithia a nduthi ona kana kũmahe ũmenyo mũkinyanĩru wĩgiĩ ũkuui barabara-inĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro Julius Karithi wa Mũnene aratarĩria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi, gũka kwa maũndũ ma kĩrĩu ũkuui-inĩ wa nduthi kũroneka tarĩ kĩhonia gĩa kũnina thĩna ũyũ, kuona atwarithia aingĩ maiyũkĩtie ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu nĩguo gũkinyĩra athii ao, kũrĩa nao athii mahũthagĩra o njĩra nenda ici kwĩgĩrĩra kana kwĩgĩrĩra atwarithia kana kwĩgĩrĩra atwarithia a nduthi nĩgetha magĩe na ũtungata mũkaru. Mĩaka thutha wa mĩaka rũhonge rwa ũkuui wa nduthi rwanarĩrwo mĩtaratara ngũrani ya kũrũrũnga, thirikari ĩkanyita mwena ũmwe nacio honge cia andũ kĩũmbe ikanyita mwena ũngĩ, ĩndĩ gũtirĩ kwagĩa na mũtaratara mwandandũku wa gũcokanĩrĩria atwarithia a nduthi. Mũrurumo wa tekinoronjĩ ũkĩoneka gũka na mbũrũgũtũ cia kĩhonia gĩkĩ. Ici Nĩ ng'ano cia nduthi. Ikinya wa ikinya o ũrĩa nduthi irakunũka ta makuno bũrũri-inĩ, noguo jeshi ya nduthi ĩrarehwo hakuhĩ nĩ maũndũ ma kĩrĩu kana wenda tekinoronjĩ. Ĩndĩ ona mbathi ĩno ĩkĩhũragwo cabi, atwarithia amwe nĩ mang'athĩtie kũmĩingĩra. Nguagĩra irima rĩa GHW kuma Mũnyũ Gatuanyaga njũkĩte Makongo, no kũu tekinoronjĩ ndingĩbatara kwa ndagĩka ĩno tondũ nginya na bara gũtirĩ, koguo no tũbatarire twambe tũthondekerwo bara. Tũtingĩrega change, ũgarũrũku no nginya ũke thĩinĩ wa thĩ, koguo tũtingĩhota kũ resist technology na change kana ũgarũrũku tũtingĩhota kũrega, tondũ ona twatũrĩrĩra tũtũrĩre nduthi ici nĩ cia ndogo no irĩũka ona ithuĩ ona tiga thirikari ciũke ciĩyeheretie. Kũrũnga rũhonge rwa ũkui wa nduthi nĩ kĩgirĩko kĩa mbere kĩrĩa thirikari ĩtũire ĩkuĩte gũkinyĩra arĩa maregenyũkĩte ũthingatithia-inĩ wa mawatho ma barabara, na ona kũmenya mũtwarithia na mĩgendere yake gĩkoretwo arĩ gĩbarũa ona kana ta gĩko gĩa kũrenga mũtĩ wa mũkũyũ ũkĩhũthĩra kanyũi, amu aingĩ ao manehithania gatagatĩ-inĩ ka aingĩ ega na gũtũma rũhonge rũrũ rũtũrie maroro ma ndoro. Kũringana rĩu na harĩa maica makinyĩte, ti ta rĩrĩa rĩarĩ rĩa tene, ũtangĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũramenya na thimũ wĩ nduma-inĩ, koguo nĩ haha tekinoronjĩ ndĩ sawa. Kwĩna andũ aingĩ me nduthi-inĩ nĩ athomu, mũndũ ũcio no ũkĩmũtũma handũ ona Google Map mũndũ ũcio e sawa. Kwĩ ũngĩ ona ũngĩ mũndũ ũrĩa ũtarahota gũkorwo agĩtũmĩra nyamũ ĩyo, yani tekinoronjĩ ĩyo, akorwo agĩtigana ũhoro wa nduthi. Tũtiendaga ũhoro wa kwĩrwo mũno kana gũthoma, twendaga kĩndũ ũkeyonera ũgethukĩria, wahota gũka ũkorwo nĩ mwendia ũrageria kwĩyenderia akiuga nduthi nĩ njega nĩ ikarĩte, twendaga mũndũ akenyitĩra ũgethukia ũkaigua nĩ ĩracĩni maguta kana ũkĩringithania na ĩrĩa ya gũcanji na betiri kana na thitima, nĩgetha wĩthukie ũigue kana wĩthukie ũigue kana nĩ ũkũhota. Ũũki wa maũndũ ma kĩrĩu nduthi-inĩ ta ũhũthĩri wa thimũ, mĩtambo ya apps ona kana mũtambo wa kwandĩkithia atwarithia othe iteithirie rũhonge rũrũ gwĩcokanĩrĩria na kwamũrania ngano na thawani, amu thĩinĩ wa mĩtambo ĩno mũthii akoragwo na kanya ga kũmenya ndereba wa nduthi ũrĩa wamũkua, kũiga ndũmĩrĩri yake ona kana kũmũigĩrĩra ratiri-inĩ na kũrora kana arĩ na mĩgendere mĩega. Na njĩra ĩno atwarithia arĩa matarĩ na mĩgendere mĩega matikoragwo na wĩkio tiga gwĩkanyĩra na kũiga rekondi ya mĩgendere mĩega. Tekinoronjĩ ũrĩa ingiuga tũteithanagia nayo atĩ customer wakwa harĩa arĩ nĩ ndĩmũnyitaga ona ihenya ũrĩa angĩbatara. Ĩna mawega na bado ĩrĩ ona challenges, tondũ nĩ wakĩona rĩu mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho rĩngĩ ndarakĩhota kũmĩhũthĩra na nĩ arakĩhota gũthiĩ na nduthi ici ingĩ manual, yani nĩ agũkorwo atarĩ wĩra. Bado ĩrĩ ona challenges ciayo. Nĩ ũndũ wa mbere ingiuga ndingiuga tũhũre anake arĩa mekuo matarahota kũhũthĩra tekinoronjĩ ĩyo, nĩ ingiuga gũkorwo kwĩna andũ makwĩyumĩria makũrehe kĩrathi gĩkũhota gũthomithia mũndũ ũrĩa ũtangĩhota gwĩka atĩa, ũngĩkorwo atarĩ na ũhoti ũcio wa kũhũthĩra tekinoronjĩ ĩyo. Kambuni iria cianjĩrĩirie mĩtambo ĩno onacio nĩ inyitĩte itemi kũrũnga rũhonge rũrũ, amu itingĩandĩka wĩra atwarithia arĩa mategwatire license. Atwarithia a nduthi nĩ mageni marĩa maramũkĩra na makĩria kũmakuruhania o kuma arĩa marĩ kuo na arĩa marĩ kuo. Gĩthomo nĩ kĩega, ũtanamba kũ-introduce-ĩra andũ kĩndũ rĩ, nĩ wega wambe ũmathomithie ũrĩa magĩrĩire gũkĩ maintain na ũrĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkĩhũthĩra, nĩ tondũ ta rĩu nĩ tũhũthagĩra nduthi ici citũ harĩa nĩ tũĩ nĩ cheap to maintain, nĩ tondũ nduthi ĩyo nĩ ũkoragwo wĩ sure yathũka kĩrĩa ũrenda, kĩrĩa mati kĩrĩa ũrenda, cuma ĩrĩa ũrenda nĩ ũkũmĩona na ihenya. Involve stakeholder othe, okorwo nĩ thirikari, okorwo nĩ kambuni icio irathondekana irathondeka nyamũ icio, okorwo nĩ andũ aya angĩ a mahetwo contract hihi cia maũndũ mau ta gwĩthondeka thitima icio, na organizations cia nduthi especially SACCOS, atongoria ao na board icio. Ile kitu iko ni watu wafundishwe Kuhusu technology na kuhusu hii kifaa fulani ya motorbike yenye imekam nowadays, then ndio watu wasome wajue kuiendesha, ndio sasa tuende na technology penye inafaa. Ta rĩu nĩwona thaa ici thimũ nĩcio ikoragwo ciĩ mambo yote, koguo niĩ ha tekinoronjĩ ndĩkĩrwo mũno. Mothe kenda 10 nĩ atĩ tekinoronjĩ ĩronekana noyo njĩra ya hakuhĩ ya kũrehe ũthiũ mwerũ rũhonge-inĩ rũrũ na tũmĩhokaga nduthi thirikari nĩ ĩbatiĩ kũiga makĩria kambĩini-inĩ ĩkoniĩ ũmenyereri na gũtuithania mũcongo ũrĩa na ũrĩa wĩhandĩte gatagatĩ ka atwarithia a ngari na jeshi ya nduthi. Nduthi Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Na tutanatiriha mohoro maitu ma Inooro mĩaraho reke twambe tũhĩtũke iharo-inĩ kũrĩa mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia Chapa Dimba cierekeire kaunti-inĩ ya Bomet na Nakuru weekend ĩno. Timu iria ikahotana ngucanio cigacindana timu iria ihĩtũkĩte gĩkĩro gĩkĩ kuma kaunti-inĩ cia rũgongo wa Rift Valley. Mbĩtĩka cia final cia gĩtarũ gĩkĩ kĩa Rift Valley igathakwo kaunti-inĩ ya Nakuru tarĩki 11 na 12 mweri-inĩ ũyũ. Na kocha wa kĩrabu gĩa Posta Rangers John Kamau agwĩte kĩharo kĩa Buhungu gũkorwo kĩrĩ na maĩ maingĩ kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura nĩkĩo kĩrarĩ gĩtũmi kĩnene gĩa gũkorwo makĩremwo nĩ kũinũka na point 3 mũthenya wa ira magĩthaka na timu ya Kakamega Homeboys. Rangers maraumire draw ya bao 1-1, Moses Shuma akĩkunĩkĩra Homeboys arĩ wa mbere, nake defender Bernard Odiek araigananĩria Rangers maũndũ thutha-inĩ. Na kocha wa Homeboys Patrick Odhiambo agĩcakaya matinahota gũkorwo makĩhũthĩra kĩharo kĩao kĩa mũciĩ na njĩra ĩgwete. Ngucanio ciũkĩte cia mũthia wa kiumia Posta Rangers makanyita ũgeni KCB kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Annex thaa 9 cia mĩaraho. Mnafanya sijapata bao na makasia zamani. The condition was not bearable at all. A lot of water, the ground being logged, and I think we've given a good show because we tended to play a different ball game from what we are used to, because again there was a lot of water on the pitch, and I think with the 1 point we can be in a position to plan, and I love the spirit of my boys. Tumefungwa na set piece corner, which it's unfortunate. Tumeongelea sana, tukaenda deep into details mpaka tukataja the same player yule mwenye atafunga hiyo corner, and it comes to the game amefunga. So ni kitu si nzuri, maana mkienda mahali kwa details hivyo mpaka mtaje mchezaji yule anaweza funga na mwa deploy watu wa kuwakaba tena afunge, inaonekana si kitu nzuri. So tutazidi kutia bidii, tutazidi kupambana ili at least next game tuweze kupata positive results. Na riboti ĩyo ĩgiĩ mbĩtĩka icio cia ligi ya bũrũri wa mũbira wa magũrũ nĩyo gũtũtirĩra mohoro maitũ na njĩra ndaya ma Inooro mĩaraho ya ũmũthĩ tarĩki 3 mweri wa 11. Mohoro mangĩ gũkũ kwa Inooro kũmamũkĩra ona cia thaa 10 na nĩ njĩra nguhĩ tũmetaga matemo. Thutha ũcio kwĩna mohoro ma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ ũndũ ũmwe na Inooro thaa 3. Niĩ ndĩrenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana nĩ kiumia gĩkĩ gĩothe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩkwendera wikendi njega, tuonane mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro rũcinĩ.